Gĩikaro gĩkĩ gĩa atongoria na arũmĩrĩri a ciama itiganĩte kaunti-inĩ ya Isiolo gĩũkĩte vamwe kũbũrĩra riboti ya BBI ndebe, makiuga kuma ngeithi gatagatĩ-inĩ ga President Uhuru Kenyatta na ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga nĩ monete mogarũrũku bũrũri-inĩ na makĩria ũndũ-inĩ wĩgiĩ thayũ. Mkenya yoyote anaweza fanya biashara zake mahali popote. Mwanabiashara yoyote anaweza fanya mambo yake mahali popote kwa sababu ya amani. Bila amani hata boma yenyewe iwezi kukalika. Kwa hivyo letu ni kushukuru handshake yetu ni kuunga mkono BBI na kusema BBI sisi kama wana Isiolo twaiunga mikono 100 kwa 100. Na sisi wa vijana wa Isiolo tumeamua, tumegutuka, tumeamka. Hatuwezi tumiwa na wanasiasa ambayo wako na ubinafsi ya kututenganisha sisi kama wa vijana wa Isiolo. Makiuga nĩguo kuonania mũrũgamo wao wa kũnyita mbaru riboti ĩno, gĩkundi gĩkĩ kiugĩte gĩkũthiũrũrũka matũũra-inĩ ma kaunti ya Isiolo gĩkĩthomithia mũingĩ maũndũ marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno nĩguo ũgĩe na ũtaũku. Tuna support handshake kwa sababu kupitia hii handshake ndio sisi tumekuwa na amani Kenya, na sisi kama akina mama tunapenda amani. To make sure that BBI succeeds in northern Kenya, first and foremost is to create awareness among the communities and for the politicians and also the elders, so that we pass this information to everybody. We want to declare here that Isiolo is and will remain a BBI zone. Maya mokĩte rĩrĩ riboti ya BBI ĩrĩkĩtie gũtwarwo mbunge-inĩ cia kaunti nĩ komishoni ya ithurano na mĩbaka, gũkũ mĩcemanio ya kũthomithia mũingĩ ĩkĩthiaga na mbere. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.